Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda akoragwo na itanya rĩa kũgĩa mwana mũgima no ũtarĩ na wathe oro wothe. No ũyũ nĩguo mwĩhoko ũrĩa Ruth Mendi arĩ naguo agĩthiĩ kũgĩa ciana ciake cia mahatha mĩaka 30 mĩhĩtũku. Wa mbere akiuma arĩ mũgima, no wa kerĩ akĩrwo nĩ nginyagia angĩatwarirwo ICU na nĩho merirwo nĩ agĩte na cerebral palsy. First twin yauma, the first twin agĩtigwo na agĩtigwo atarĩ na placenta. Koguo already ndagĩtarĩ nĩ mamenyire immediately nĩ agĩa na brain damage. Thikũ nini thutha ũcio mwana ũmwe akĩrekererio kuma thibitarĩ no Njoroge agĩtigwo arĩ o ICU. Matron wa thibitarĩ nĩ advised because I almost collapsed. Nĩ advised tondũ Njoroge ona ndararĩa rĩ ekĩrĩtwo mĩvira ya kũmũheaga karia kanini ngaruta iria ngatwara iria. Na thutha wa mĩeri 2 makiuma thibitarĩ no kĩrĩa kĩamũragĩte ngoro nĩ gũkorwo Njoroge erĩtwe gũikara muoyo ihinda rĩa mĩeri 6 tu. Mũthuri nĩwe wambire kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na akĩrwo kĩanjĩre akiuga we ndangĩhota. Koguo ndagĩtarĩ nĩwe watĩkire ikinya rĩa kũnjĩra. Warĩ ũndũ mũritũ kwanja kiugo gĩkĩ cerebral palsy. Ruth nĩ ahotire gwĩtĩkĩra mwana wake no mũthuri wake ndahotire kũmĩrĩria na kĩhiko kĩao nĩho gĩakinyĩire mũthia. Ona ithe ũrĩa mũciarĩte rĩ nĩ aremirwo nĩ gũikara nake and he took off. Nĩ umagarire. Koguo rĩ andũ amwe mũciĩ nĩ mamu acceptete arĩa angĩ matimu acceptete. Susan Wairimu nake arĩ na mwana wa mĩaka 13 no amenyire mwana wa warĩ na thĩna thutha wa mĩeri 4. Mwana okaga gũikarĩra thĩ rĩ nĩho ambirie gũcenjeria akĩambia nginya gũthiĩ underweight. Rĩrĩa ndamũtwarire thibitarĩ agĩkorwo rĩu nĩ converse rĩu atũkomaga twatũraga medical twaheo rũtha tũgacoka twaheo rũtha tũtikaraga mũciĩ. Maũndũ marĩa Wairimu atarĩirio nĩ ndagĩtarĩ megiĩ irigithathi rĩake makĩmũtigana hahũ na kĩmako kĩnene. Kĩmako gĩkĩ gĩgĩtarĩrio nĩ nginyagia aciari angĩ arĩa twaranĩirie nao. No nĩ kana ka mbere arabu rĩu twarĩ anini mũno rĩu nĩ tuonaga tita tũbati gũkorwo na mwana ta ũcio. Niĩ ndatũraga ndĩraga na rĩu Ngai nĩ mwega atĩ rĩu atĩ njaragia ciake nginya na kũu nja na ndingĩrĩra. Akĩnjigua nĩ ndawonire na njĩra nditũ tondũ ndoragia Ngai karĩke gwathiĩ niĩ ndakorwo no niĩ tu ndagĩa na mwana ta ũyũ tondũ ona hĩndĩ ndamũgĩire ndatwĩkire wa gwĩtetwo nĩ ndagĩtarĩ agoka akanjũria ciũria ciũkia akanjũria no ũrĩa twagĩte nao ndamona kuo na matiũrio ciũria. Kũringana na aciari a ciana ici ũkoragwo ũrĩ mũrigo mũritũ makĩria gũtarĩria mũndũ thĩna ũrĩa mwana arĩ naguo na makĩria andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno na rĩrĩa moka kuona mwana. Rĩu ũkuĩte mwana ta ũyũ nĩ ũgũcemania na mũndũ agakũria akua mwana mũnene tondũ ige mwana ũcio thĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kinya kũruta mwana ũcio nja tondũ mũndũ wothe waruta mwana ũcio nja rĩ egũtinda agĩkwĩra kai mwana waku atathiaga na mwana waku nĩ mũnene. Twathiaga tugacemania na twana tukoria kwa nini haendagi, kwa nini hatembei, kwa nini hachezi mpira kama sisi. Ugakĩmera ena thĩna wa gũthiĩ wa magũrũ wa meciria. Rĩu no amenya rĩu mũndũ ũrĩa ena ciana ng'ima rĩ ona ũngĩgeria kũmũtarĩria thĩna ũrĩa ũgeragĩra na mwana tondũ ndangĩhota ku understand na ihenya koguo rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ egũkũiga haraihu tondũ nĩ ona ta wĩna mabataro maingĩ. Na haha aingĩ arĩa mera mamaheaga njĩra itiganĩte cia ũrĩa mabataire gwĩka nĩguo ciana ciao ithirwo nĩ thĩna ũyũ. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmaga aingĩ kũmahitha. Anga nĩ family, anga nĩ arata matwĩkire, anga nĩ kũrogotwo arogirwo iyo ilikuwa na tũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ mũno mahoya tũgathiĩ tũgĩkinya handũ tũkĩnoga. Ngĩmwĩra rĩu harĩa twakinya aiko Ngai ndekũigua marĩa ndĩrahoya niĩ ndigũthiĩ rĩngĩ. Kaingĩ ciana ici nĩ iceragĩrwo nĩ gũkinyanĩria makinya matiganĩte ma mwana agĩkũra na nĩho aciari ingĩ mambagĩrĩria gũtwara ciana ici igakandwo mwĩrĩ ũndũ ũrĩa kaingĩ wambagia mwana arĩ wa mĩeri 6. Nĩ nderirwo ndangĩhota kwĩhanda na ihenya rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ kũrũmĩrĩra therapy na nĩ atĩkire ihinda inene tondũ rũci gũthiĩ gwake rĩ athire na mĩaka 5 o ndĩmũtwaraga therapy akagwo therapy kinya ihinda rĩgĩkinya rĩu agĩtuĩka nĩ athiĩ na magũrũ no na athiĩ ndahotire kũigua. Ũgũtwara rĩngĩ mwana ta rĩngĩ ta rĩu ta kũu level 5 matekaga ndagĩka rĩngĩ 30 agĩgwĩkĩra therapy no na mwana ũcio ndanateki ndagĩka nyingĩ gwĩkĩrwo therapy kuo ti enough. Ngĩona na ingĩthiĩ private rĩngĩ thibitarĩ-inĩ ũguo no ngorwo ngĩmũtwara rĩngĩ na akatekĩrwo ta ithaa igima no haha ndũrakinyire tondũ wa marĩhi ma therapy ngĩigua ndaremererwo na ngĩamba kũhold no na thaa ici no thiaga rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa ndona mbeca ngathiĩ tondũ marĩhagia 700 per session.
Motungata maya makiheanwo kũringana na thĩna ũrĩa mwana arĩ naguo kana makinya marĩa abataire gũkorwo agĩkinyũkia ihinda-inĩ rĩu. Thiagaga kando ringi moko na magũrũ. At first nĩ mamũkandaga nginya gũkũ ngingo na makamwĩka nginya speech therapy. Rĩu ngingo yathiĩte ĩrenyitĩrĩra ũguo rĩu makĩnjĩra ma concentrate na magũrũ na moko. Rĩu tũkoretwo ũguo rĩu stage ya kũmassage moko na magũrũ na mũgongo. Mwaka-inĩ wa gatatũ nĩguo ahotire gũikara thĩ na nĩ through gũthiĩ therapy na kũheo gĩtĩ gĩa kũmuohaga. Ndamuohaga na cuka ngamũnyitithania nĩguo athire agĩikara thĩ. Kana kambagĩrĩria gũkuruma kena mĩeri 6. Njoroge ambĩrĩirie gũkuruma na mĩaka 4. Na gũkuruma gwake rĩ, ndakurumirie ũrĩa kana gakurumaga ũguo. Ithe kana gatikurumaga ũguo. Nĩ ũndũ na harĩa the forward reflex ndiokire rĩ, Njoroge ambĩrĩirie kũhope ta kabuku. Ũrĩa kabuku kahopaga ũguo nĩguo ambĩrĩirie kũhope. Koguo gũkuruma gwake rĩ, nĩ kuonio onirio nĩ occupational therapist. Gĩkeno kĩa mũciari ũyũ arĩ rĩrĩa ona mwana nĩ akinyanĩria ikinya rĩmwe rĩrĩa arakũra. Thikũ ici nĩ arageria gũtamũka maũndũ. Kona kana ikonda ikwenda ikone kindu gĩathi haraihu nake rĩ, ukona nĩ aragũthagũtha ũguo akanyonereria ukamurehera. Ciana ici no ikoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ ta pneumonia na TB, ũndũ ũrĩa ũcokagia na thutha mũkũrĩre wacio. Njoroge nĩ acokire akĩgĩa na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo pneumonia, bronchitis, ĩrĩa yarĩ very severe, yatũmaga arutwo maĩ mahũri-inĩ make. Ambĩrĩria kũng'ang'athara rĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkoma thibitarĩ, tũgĩkoma rita rĩa 7 niho mũrimũ wanenehire na agĩtuĩka nĩ egũthimwo TB na akĩoneka TB. Oneka TB rĩu akĩambĩrĩria ndawa icio cia TB hau mweri-inĩ ũcio wa 10, na rũciũ ũmenye ndarĩ arahanda magũrũ na ndarĩ aromĩrĩria ngingo. Rĩu nĩ arekĩtwo scan ya mũtwe. Eko scan iraima ena maĩ mũtwe na ena nguruthi. Abatie gũthiĩ Kĩnjabi athiĩ ageka operation. Thaa ici kũrabatarĩkana mbeca nyingĩ biũ tũtirĩ. Abatie gũkorwo athiĩte. Maya no mamwe ma mathĩna marĩa aciari aya matũnganaga namo na magatũma aingĩ ao kuoya ihinda iraya makĩria gwĩtĩkĩra ciana ici. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩno ya mwanya ya Nĩ Mũmbĩre Wakwa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.